Thibitari ni munene wa Nyeri Faro na gikeno kia nyina akihimbiria mwari Joy Wanjiru thutha wake kuoneka ari mugima. Joy arari mwega although ni arari na thina wa maitho na ni kwa gukite guthondekwo guko PGH na ira ni arathire kurorwo. Unajua ni msichana lazima angaliwe kila kitu kama ako sawa. Esther Gathigia akiuga ndarona gatoro wona mathaa ma utuku makinya agitariria ruo rwa gwikara mweri umwe na ciumia igiri atari na mwari. Tondu ni ndirari na kiha muno, ndirakomaga, ndirahota kuria. Utuku wakinya ndaririkana ni mwana wa muiritu na arenja, ni mwana wendete guthoma, kaigwa ndina kiha muno. Joy Wanjiru murito wa form 3 thukuru-ini wa Kenya High orire tariki 1 mweri wa kana thutha wake kuhinga thukuru kuria arethagwo utuku na muthenya atakuonekana ni aciari na andu a wendi mwega ngwataniro-ini na thukuru wa Kenya High, no aracoka kuoneka muthenya wa Jumatatu mwena wa Thika kaunti ya Kiambu. Thaici ni ndirakena muno ni kuona mwana wakwa na no nyende gucokeria andu ainoro muno to ni matwaranire nanie na tugetha mwana karatina makigora karatina kunjarithia mwana na magitangatha. Ni ndiracokia ngatho nyingi muno na nio matumite nginya story no ethie muno. Murutani murugamiriri wa airetu a form 3 thukuru-ini uyu wa Kenya High akiuga urugamiriri wa thukuru uyu uraturaga na hahu uma riria orire no riu ni marikitie kuhumuka na ni magukorwo makimuhe motaro mari hamwe na nyina niguo ngoro ciao ihorere na ningi ahote guthoma na njira nginyaniru. Joy is okay and it is our prayer that all is going to be well. She's going to go through counseling. The school is working out on assisting her together with the mom so that she can be counseled, but for now we want her to relax a bit, to rest, because being away for 6 weeks definitely was not an easy thing. Mweneni wake Jacqueline Kagu uria utongoretie bara ya gwethana na ciana iria ciurite thiini wa kaunti ya Nyeri akiuga Wanjiru aronekanire kuhetukira nenda cia kiriu ni umwe wa arumiriri ake rurenda-ini rwa Facebook. Ikaire tukorete tondu nona Joy ni arorite na uria ora engageaga na ni pase niguo Joy onekane ri ni mundu ramuona ni madamu ramuonaga riu turamwira hari okumuonera ri muthaithe uke nake uikare nake niguo tu confirm ka niwe muno thina urumana na stage ya gukura tuge adolescence kana mwe makagwa kigeranio wa kigeranio ga panic ukaga kuinuka ndu nireciria either ni ukunegenerwo kana you are on a scholarship na scholarship yako ni ku withdraw. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njeta Theuri wa Bogo.